Ũkĩingĩra thukuru-inĩ ũyũ wa Felicia ũrĩa ũrĩ mwena wa Kieni, ũratũngwo nĩ irathi cia mbaũ cihũire mĩanya kumana na gũkũra kwa mbaũ cia irathi ici iria ciakirwo makĩria ma mĩaka 40 mĩhĩtũku. No thĩna ũyũ nĩ wanjĩrĩirie kwehera na njĩra ya kũhumbwo ũthiũ mwerũ kũhĩtũkĩra irathi ici iria ciakĩtwo nĩ ikundi cia andũ a wendi mwega, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ aciari ona arutani. Mbere irathi iria irarĩ ho mbere rĩ, itirarĩ irathi njega, itirarĩ conducive we cia ciana gũkorwo magĩthomera, tondũ nĩ irathi cia tĩri thĩ, koguo rĩrĩa kwĩna rũkũngũ ciana nyingĩ nĩ irakoragwo ikĩrwara, koguo ũguo twakĩirwo kĩrathi rĩ, nĩ gũkena tũrakena mũno. Harĩ irathi nĩ igũtũteithĩrĩria tondũ kũrarĩ na ũnyihu wa irathi. Bata gũkorwo ũkĩririkana kũrĩa umĩte na toni nyika na andũ arĩa angĩ twanathoma, kwĩna airĩtu makĩte mageretio gũkũ foundation gwaka, magatũrehere insurance, kĩrathi kĩa insurance kĩa Slum na World Vision, na tũrĩ na mwanake wĩna ũreciria ũhoro wa digital irathi ũrĩa angĩtũrehera maũndũ, no thitima nĩyo challenges gũkũ. Arutwo a thukuru ũyũ rĩu makĩgĩa na irathi cia kĩrĩu iria ikũmahotithia kũgĩa na rĩera rĩega rĩa gũthoma na ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũmahotithia kwĩmathĩra ũgĩ. Amemba a gĩkundi kĩa Felicia NMM kuma bũrũri wa Netherlands gĩgĩterebone Christine Wangari ũrĩa nĩ mũrutwo wa tene kuma thukuru ũyũ manyitanĩire gwaka cioro na irathi imwe ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũcokia makinya na mũciĩ na gũteithĩrĩria mũingĩ wa itũra rĩrĩ. Tũngĩnyitĩrĩrwo na kinya nĩ mwarimũ gũkũ cukuru, ka tũnyitĩrĩrwo nĩ andũ a itũra, tũrĩ na kũrĩa tũrĩ no tũhote gũteithia andũ arĩa me gũkũ na andũ arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, kana ona matũra marigicĩirie mateithio nĩ cukuru ĩno, no mahote gũka nao magĩka kaũndũ kanini rĩ, no na nĩ kũrehe kaũndũ karĩa kao na gaka tũkanyitithania tũgathondeka kaũndũ kamwe. I think everyone on this earth who has more than many others can support this kind of initiatives. Yeah. Na mũciari mũrutwo angĩkorwo na mabuku kũrĩ atarenda gũthiĩ namo gwĩka homework, no akũmahingĩra roka-inĩ yake na makorwo me safe. Mwana nĩ akũhota gũthoma atarĩ na wasiwasi, na buku ta buku ũguo ũngĩtua kũrora hĩndĩ ĩyo maigaga buku thĩ, kwaura rĩ buku icio ikagĩa maĩ, rĩu nĩ maheo nginya roka. Roka ĩyo nĩ gũtũteithĩrĩria nginya mwana kũiga buku wega ona ũtheru. Maratarĩria bata wa ikundi cia andũ kĩũmbe kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra ta ici itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia gĩkĩro kĩa mathomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Ngiribota Inooro TV niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.